Aikari a matũra ma Mũkithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thitima gũkinya matũra-inĩ ma thutha wao gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngagĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri. Wĩici nĩ ũbumĩte mũno matũra-inĩ, kwĩna wĩici wa ngũkũ, niĩ mbere ndĩ mũrĩithi wa ngũkũ na nĩ ndakinyire handũ ngiuga no njage kũrĩithia ngũkũ nĩ ũndũ no ndarĩithia ĩgathiĩ. Ũguo wĩici ũcio wa wĩici wĩici nĩ ũbumĩte mũno ona. Aikari maugĩte atĩ mena mwĩhoko atĩ hinya wa ũtheri wa thitima nĩguo gũtwarana na ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Gũkũ gũkoretwo na nduma mĩaka mĩingĩ mũno, rĩu no nĩ hĩndĩ tũkuona ũtheri, tũrauga nĩ wega nĩ kuona ũtheri na tũtũrĩte tũ thutha, rĩu koguo nĩ tũrona ũgarũrũku. Tũtigetĩkĩre andũ arĩa megũkorwo makĩenda kwambĩrĩria kũiya thitima. Nĩ tũĩ thitima ciĩna goro kidogo, no nĩ tũraria na thirikari na ta mbunge nĩ tũraria nĩgetha tũmenye ũrĩa thitima ingĩbota gũikũrũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na nĩ njũĩ kwĩna kũndũ kũngĩ tũtarĩ tũrekĩra thitima ta Gakarara, kwĩna transformer ingĩ na no tũrabuata onacio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra transformer icio, nĩ ũndũ tũrenda Kĩrĩnyaga Central tũkĩrĩkia mĩaka ta ĩthatũ, tũkorwo connected kwĩ thitima not less than 90%. Maugĩte atĩ gũkinya gwa thitima matũũra-inĩ maya nĩ ũndũ ũmahete gĩkeno ngoro-inĩ ciao, kuona atĩ nĩ maragirĩkaga na hau kabere. Aya kwĩna andũ me mekũiga inyũci ta rĩu ciana ciathoma irathiĩ kinya ũkona mwana nĩ athiĩ university na athiĩ university agacoka akathiĩ kwetha wĩra ndarona wĩra rĩu rĩu thitima nĩ igũtũma andũ makirĩti mawĩra na mawĩra nĩ megũkorwo me maingĩ mũndũ nĩ ekũbota kũiga kĩnyũci aiga kĩnyũci akenja mũndũ enja mũndũ nĩ nĩ ekũgĩa na tũbeca koguo ndethiĩ kũiya. Airĩtu no mathiĩ ta kũndũ ta kũu ta saruni aya angĩ anake no mone wĩra wa gũcinagĩrĩra rekei twarie ma no mone wĩra wa kĩnyũci wa kwenjanaga thitima ingĩũka rĩu tũrakũboya mheshimiwa thitima ici ciũke tuone kana nĩ tuone kana nĩ tũkwaga aici aya ma mũkithi aya marakĩiya. Maugĩte atĩ kũrarĩ na ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ maya kuona atĩ ndume yaingĩra gũtiraikarĩkaga nĩ ũndũ wa ekinaĩ arĩa maroyaga kanya gaka na kũmahahithia, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ ũgũkinya mũthia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Mũkithi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.